Mbica ya arũrũngani arĩa manĩkĩtwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia rũhonge rwa DCI, maobitha a borithi makĩmoria mekinyie ceceni ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao thutha wa kũgwetanio na kuna watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Amwe a arĩa mbica ciao cianĩkĩtwo nĩ arĩa moirwo nĩ mĩkwa ya CCTV me mbunge thĩinĩ. Kuria kurerikana gwathire hathara nene kumana na guthukagio kwa indo itiganite na kurio kwa irio riko ria bunge, undu umwe na mithemba itiganite ya indo cia kunyua. Maya magithiaga na mbere kwina muhuhu ati thirikari ni irikitie gukinyirwo ni maretwa matandatu mateti aria marekwirwo nio makoretwo magibanga mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere, eri hao makirikana maumite gitaro gia gatagati ka bururi na gatagati kao kwina muhuri umwe wi gato wa biacara na honge igiri itari cia githirikari. Maya mahanikite riri mirurungano iria yambiriirie ya thayu icenjetie na gutuika njama ya wici no thukangia wa indo, kuria muingi ukoretwo ukiywo muthenya barigici, biacara kuiywo na uthukangia wa indo, undu uria ukunurite ciuria kana aya no arurungani na kana hihi maya gukorwo ni nyanake itumitwo ithukie mbica ya arurungani a Gen Z aria mambiriirie mururumo wa mirurungano eno na thayu na kugitira indo cia muingi. Hihi angikorwo ni nyanake itumitwo ri no matumite na no meguthie na mbere no thukangio uyu mirurungano-ini iria irerikana ikahanika muthenya wa kana na muthenya wa kiumia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui.